Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka gũkũ gwa Gikuyu Community News na gũthiĩ na mbere kwĩrorera video citũ. Samidoh rĩu ndarahuha ndũrĩka makĩria iria ikoretwo ikĩmũikĩria thandi cia Miario mwena wa social media na aracokia Miario one fan at a time. Ira Samidoh nĩ aranyitanĩrĩte na Kenya arĩa maranyitĩtwo ũgeni nĩ President mwerũ William Ruto na deputy wake Rigathi wa Gachagua kũrĩa State House Nairobi thutha wa igongona rĩrĩa rĩrarĩ kũrĩa Kasarani kũrĩka. Na Samidoh nĩ arathire na mbere gwĩkĩra mbica cia ũnyitanĩri na arata hamwe na anasiasa arĩa mararĩ kũrĩa State House. No Kenyans arĩa matagaga ũndũ wa kuga maramũikĩria Miario na kũmwĩra akinyĩte State House nĩ ũndũ wa Karen Nyamu. Matinakirĩra hau nĩ marathire na mbere kũmwĩra gwĩtwo State House nĩ gĩtũmi kĩgiĩ Karen Nyamu. Akenya merĩgĩte kũmuona kũrĩa bunge ya Senate umaganĩtie Karen Nyamu hamwe na twana twao twĩrĩ tũrĩa marĩ na Karen Nyamu mũthenya wa kwamũrwo Karen Nyamu ta senator. Mũthenya ũcio fans nĩ makorirwo magĩikĩria Samidoh Miario na Samidoh ndamacokeirie nĩ akirire, no rita rĩrĩ Samidoh onekanĩte ndagũkirĩra ndũrĩka na agũmacokeria one at a time. Wanjikũ muya andĩkĩire Samidoh akamwĩra tiga nĩ Karen haha ndũngĩrĩ, athiĩte na mbere na kũmũikĩria we Miario na Samidoh akamũcokeria akamwĩra Wanjikũ muya na rĩu werĩ he mũndũ ũkauma augĩte tiga nĩwe. Wanjohi wa Ngatia arandĩkĩire Samidoh akamwĩra atĩrĩrĩ atĩ we nawe handũ he nyondo ndwagaga. Samidoh akamũcokeria akamwĩra aramwĩra ndeto cia mũcene, ndeto ici ciokĩte thutha wa Samidoh gwĩkĩra mbica ici na kwandĩka akiuga and henceforth we promised to carry ourselves in a manner that pleases the Lord. Amwe a arũmĩrĩri ake ndĩmamũingĩrĩire mũno makĩmwĩra atĩ akoretwo agĩtiganĩria mũtumia wake wa mbũri na gũkorwo agĩkururania na Karen Nyamu kũrĩa guothe arathiĩ ta kũrĩa bunge kũrĩa Senate, makĩmwĩra tiga nĩ Karen Nyamu ndangĩrĩ araikia kũgũrũ places ta ici, makamwĩra maũndũ maya mothe maramuona of late makoretwo magĩcangĩra Nyamu ta ũrĩa ndakwĩra Samidoh ndaramahuha aramacokeria ũmwe kwa ũmwe agĩthekaga mũno kũrĩa social media. Icio nĩ ndeto iria itukinyĩire gũkũ gwa Gikuyu Community News. Let us meet in our next video. Thiĩ na mbere na gũsubscribe na angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere kuona channel ĩno twĩtaga Gikuyu Community News na tukũnengagĩrĩria mohoro na Gikuyu. Na akorwo nĩ ũcokaga gũkũ mũno kwĩrorera mohoro maitũ, ikara haha nĩguo teithĩrĩrie channel gũkũra. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure nĩ subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gikuyu Community News. Subscribe.